Nĩ matigari ma ngari ĩrĩa ĩrakuĩte andũ atatũ a bamĩrĩ ĩmwe na arĩa marakuire hamwe, amwe arĩa mareyonire mũtino ũcio makiuga ndereba wa ngari ĩno arageragia kũhĩtũka ngari ĩngĩ mũikũrũko-inĩ no ĩragũthana kĩongo gwa kĩongo na ngari ĩraumaga mwena ũcio ũngĩ wa barabara na gũte mwerekera. Ni kama ilikuwa inatembea barabara mzima. Mtu mwingine wa probox alikuwa anatoka kutoka chini. Akakuja wakati aliona hao wanatembea barabara mzima yani akaona hawezi kuja hii route nyingine. Akasema maybe wanaweza fika wakapotezana kiasi. Atatu acio marerikana maraumaga mathiko mwena wa Nazareth na marakuire hau gũkũ nake ndereba wa ngari ĩyo ĩngĩ akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ya Nazareth kwa mũkĩra ũrigiti wa naihenya. Madereva waweza kutumia hiyo barabara na kwa uangalifu. Kupoteza familia watu tatu ni kitu ya ajabu sana, lakini tunajaribu sana kuelimisha waweza kuwa na uangalifu kwa barabara. Mĩĩrĩ ya atatu acio ĩtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Nazareth gũkũ namo matigari ma ngari icio magĩkururio nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni. Na kuo mwena wa Meru itũra-inĩ rĩa Mũirene, arutwo 26 a cukuru wa mũthingi wa MCK Kaga nĩ macemanĩtie na mũtino makuĩtwo nĩ mbathi yao ya cukuru. Ehĩtũkĩri nĩo mahonoketie arutwo acio na kũmaguthũkia thibitarĩ-inĩ mũnene wa Meru kwa mũkĩra ũrigiti wa naihenya. Pigiwa simu kitu saa 2 na dakika kidogo juu nikaambiwa kuna gari imeanguka ile yangu. Nikakimbia hapo nikakuta imeanguka katikati ya Mũirene na Kaga. Na kweli nikakuta ni basi ya MCK Kaga Academy na nikakuta watoto wakiokolewa na wasamaria wema wakipelekwa hospitali. 19 of them are quite okay, wamehudumiwa, they are being given painkillers. Basically nothing much, it's just a few bruises and scratches. 7 of them ndio tunashughulikia zaidi, wamepelekwa X-ray. Na mũthia mũndũrũme ũrĩa ũrekũĩrwo kũnyita rĩa kerĩ kĩa hinya na kũmahira mahu itũra-inĩ rĩa Mũgaa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ acoketio rumande kwa ihinda rĩa kiumia kĩngĩ kĩmwe. Rĩrĩa we wamenyire ũkĩhira. Igoti rĩtĩrĩirie cira wake nginyagia tarĩki 14 mweri ũyũ nĩguo kũhe mwena wa thitango mweke wa kũhũnga airĩtu aya mahũri mbere ya atuĩrĩirwo. January 2021 so that this court can look at the victim impact statement before sentencing. Oho, igoti rĩathanĩte ũthuthuria wa ndagĩtarĩ wakorwo ũtabanĩtio na ũira wothe ũkonganio nĩ amu nĩrĩo mwĩkũĩrwo ũyũ agatuĩrwo cira. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.